Ndũgamano njerũ rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ nĩ yumĩrĩtie o rĩngĩ thutha wa thirikari kuga ndĩkũheana marũa ma ũkui kũrĩ ngari iria ikuaga thii 18 igeria-inĩ rĩa kũnina mũthianĩro wa ngari gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. No na kũrĩ o ũguo, ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũmithĩtio nĩ arũgamĩrĩri a kĩama kĩa matatũ rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wao Kusian Mũciri. Kĩama gĩkĩ kiugĩte kĩrĩ na ũmenyo atĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ kĩrĩa kĩrahinyĩrĩria thirikari gũkinyanĩria itua rĩrĩ nĩguo magĩe na mweke wa mbere wa kũrehe mbathi iria ikuaga andũ aingĩ rungu rwa mũbango wa BRT. Na andũ acio nĩ mahotete kũingĩra thirikari-inĩ, makona andũ atarĩ hau thirikari-inĩ, makagũrĩrwo mbathi 64 na mbeca cia mũingĩ. Ihinda-inĩ o rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kiugĩte kũrĩ na mwandĩki mũkaru ũmwe ũrĩa gũkinyanĩria na rĩu agũrĩte mbathi 20 na kwa ihinda rĩrĩa etereire thirikari ikinyanĩria itua rĩrĩ nĩguo arehe mbathi ciake. Na nĩkĩo ũrona nĩ makinyĩte handũ rĩu marenda kweheria ngari ici ingĩ o makorwo nĩo ene mbathi acio na andũ aya angĩ meherio biathara-inĩ. Kĩama gĩkĩ ningĩ no kiugĩte gĩtiakuruhanirio mĩario-inĩ ĩgiĩ kũnina matatũ cia gũkua andũ 18 ĩndĩ rĩrĩ rĩarĩ itua rĩa andũ kĩũmbe arĩa itanya rĩao nĩ kwĩguna. Kwani wewe ni nani? Wewe ni nani juu umepatiwa cheo? Na mimi nataka kuambia Meja, hiyo ofisi hapana yako. Hiyo ofisi utatoka. Hautaishi hapo milele. Hata CS utatoka. Hautaishi hapo milele. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na matatũ 37,000 cia gũkua thii 18 guothe bũrũri-inĩ, 15,000 gatagatĩ ka ici ikĩrutĩra wĩra gũkũ mũciĩ wa Nairobi na kũrĩa ciandĩkĩte andũ 500,000. Mwena-inĩ wakĩo kĩama kĩa atwarithia bodaboda onakĩo nĩ kĩreganĩte na itua rĩrĩ, makiuga ono makoretwo makinyamario marĩ mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra. Andũ arĩa maruta wĩra CBD nĩ aruti a wĩra, matigana marute wĩra na kona ena issue ya security, tuikare thondeke twina system ya kuripoti kinya crime. Serikali tafadhali, sisi kabla tujachukua msimamo mwingine, mkae na real representatives wa hii industry ndio tuweze kuona njia ambayo mwafaka ambao tunafuata. Kama sio hivyo, tutakaa chini na tutaita mkutano na tutaona njia ambayo tutachukua. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere kũrĩ thirikari kweheria matatũ ici bara, no hihi ikinya rĩrĩ gĩgakinyanĩra, hathara ĩgũkorwo ĩkũrĩ aruti a wĩra arĩa megũtigwo matũĩ mekũrora nakũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro, ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.